ni shesheni ya Inoro TV. Kiroko kiega mwiroreri gya tariki 19 mweri uyu wa gatano mwaka wa 2025 tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Ino ni tafarira ya uge waku o ta mutugo haria tukoragwo tukiaririria maundu matiganite maria marakuhutia na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na muthenya wa umuthi tukirikiria makiria ndeto ciegie githomo. Ni maundu matiganite makoretwo magithie na mbere ruhonge-ini ruru rwa githomo. Kuri na uhoro wigie gucenjio kwa mutambo uria arutwo makoretwo makiandikithio naguo kuma NEMIS guthie KEMIS. Ni kuri na maundu mahiuhitie ciande megie kurengwo kwa bajeti ya ministry ya githomo ya maundu matiganite, maundu megie igeranio, maundu megie ya mothe ni maundu marakuhutia wewe ta muciari murutwo ona wewe ta munyitite mi ruhonge-ini ruru rwa githomo, na nikio turi haha rucini rwa umuthi. Na hatiri undu tangaja ni hingo tafarira ya uge waku muthenya wa mwambiririo igukorwo kiambiriria tugukorwo tukinyitanira na andiki itu a mohoro kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya, na ningi ukirikane aciari mena kiriro nundu wa mbeca cia basari marauga ati ciana citire na mbeca cia gukorwo cikimahotithia guthie na mbere na githomo kiao. Hatiri undu tangaja etikara kwaraniria na ithuĩ kuhitukira njira citiganite citu ciothe ni tuhinguriire, aningi no tugukorwo tukihungura hau hanyu matura-ini tuigue uge waku igimaine na uria sekta ino ya githomo iratwarithio na mbere ni thirikari nene, thirikari cia county kana thirikari cia kuria matura-ini. Riakwa ni njitagwo Gicimwe Joseph. Nina ni njitagwo Gathoni wa Jihiano. Mbere ndaya tombe tuthio nginyagia metha-ini ya mohoro. Na tukigire mwe kwa mwethini wa mohoro maitu ni ati maafitha a borithi riu ni marokire kuhithukira mucii kwa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia uria wikaine ta George Natembeya kiroko kia muthenya wa umuthi kuria mwena wa Milimani, na gugituika ati mekumagaritie maafitha a commission ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini ya EACC. Kuratuika ati maafitha acio ningi EACC mahithukiire mucii ucio wa Natembeya makimukwira ati ungumania na mari na rutha rwa igoti uthuthuria mucii wake ni giko gitumurite marakara ma muingi uria weyumiritie na kugeria maafitha kuingira thiini wa mucii wa Natembeya makihita ati matikureka borithi maingire, makiuga ati ni giko gia kunyararithia gavana wa kaunti ino yao. Tongoria a mng'ethaniro hamwe na mutongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa ni amwe aria megwikinyetie. Nataka nikueleze
hatutakubali harassment ya upinzani, intimidation ya upinzani, kuweaponize our justice system kisiasa. Yale tunaona leo wamefanyia Natembeya, ndio leo pia wanatafuta Rigiji awekwe ndani pia. Kijana wetu Salasia wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. So we are saying this harassment of the opposition must stop. And whether you use the police or not, hata utumie jeshi, wewe ni one term, tunakupeleka nyumbani. Yule ataguza mheshimiwa gavana Natembeya, sisi tunaenda kupambana na wewe. Kama ni mheshimiwa Rais Kasongo, Trans Nzoia sisi tumekuwa watu wa upinzani na hatuogopi kabisa rais. Na tunakuambia kutoka Trans Nzoia, sisi tulidanganywa na Wetangula tukakupigia kura kama jamii ya Waluya. Raundi hii ikiwepo unakuja na hii tabia ya kutuma hao watu waje wanyanyase Natembeya, my friend, sahau kura ya jamii ya Waluya. Tunangoja kusikia kutoka kwa Natembeya ndio tutulie hapa Trans Nzoia. Tunataka tujue kama Natembeya yako safe ama wanamnyanyasa. Na wakijaribu kunyanyasa Natembeya, sisi wananchi wa Trans Nzoia tulichagua yeye. Na kama vijana tumesema hapa Trans Nzoia hakutatulia kama hatujasikia kwamba Natembeya yako sawa. Vile mnaendelea kutesa Natembeya, munaendelea kuonyesha Waluya kwamba lazima wakuje pamoja. Na 2027 Waluya watapiga kura mmoja kama mtu mmoja. Aya, tukimakorea kaunti-ini ya Trans Nzoia nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ningĩ nĩ orotete commission ya EACC akiuga atĩ rĩu nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ thirikari nĩgetha kwagagia atongoria arĩa mataranyita thirikari mbaru. Mĩario ya Kalonzo yũkĩte rĩrĩ maabitha a EACC marokire kũhithũkĩra mũciĩ kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya makĩmũkuruhania na ungumania. Kalonzo ningĩ nĩ ateterithĩtie na kũrutĩra mũkana EACC ĩtige kũhũthĩrwo na kwagagia arĩa marate tia thirikari nũndũ wa mĩrutĩre yayo ya wĩra. There are those, if you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom and association. Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they're supposed to go, they've obtained search warrants to go and search his house. The intention in Governor Natembeya ashikwe tu onekana ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu amwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. We are saying we're on the lookout, and if they dare arrest Governor Natembeya, I've spoken to my brother Eugene Wamalwa, his party leader, to be on the lookout. Wakifanya hivyo, kama hilo amechukua kijana because of speaking his mind, Peter Salasia, he's in the Central Police Station, and they have absolutely no charges that they can prefer against you. Thank you so much, your lordships. Please pray for us. Just like you said, we pray for you. Tukima gwe Kalonzo Musyoka nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga ro ũmwe na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Hussein Khalid rĩu mahingĩrĩirio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Julius Nyerere bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania na kũratuĩka atĩ kũhĩtũkĩra mbica cia thimũ iria mekĩrĩte nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria erĩa ya kũratuĩka atĩ megũthiaga bũrũri-inĩ wa Tanzania kũnyitanĩra na ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ ũcio cira-inĩ ũrĩa ũng'etheire mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa bũrũri ũcio Tundu Lissu erĩa ya mahingĩrĩirio mathaa manini tu na one thutha wa mathakarwa na mawakiri erĩ kuma Kenya onao marambĩte kũhingĩrĩrio mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩu mbere yao gũkorwo makĩhamũrithio na maracokio gũkũ bũrũri-inĩ. Just here, we haven't been told why they are holding us, and they have taken our passports, and we are not being fed, we are being starved. Yeah, but yeah, they're waiting.
Haya, na tugithii na mbere atongoria mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza no mathiite na mbere na gukirira miario ya uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ya kuga ati no kugie na ngui hingo ya githurano kinene giukite angikorwo nigigakorwo gigithogwo na kura icio gukorwo cigithogwo makiaria kanitha-ini wa Kapsabet AIC kaunti-ini ya Nandi riu ni moritie honge cia ugitiri wa bururi hamwe nacio DCI oro ndumwe na EACC gukorwo makimurika miario ya Gachagua na mukinyukiria makinya make watho atongoria cio oho ni mahuriire ndebe wira uria urutitwo ni President William Ruto wa kahinda ka miaka 2 riu makiuga ati mungethaniro nduri na kindu ungirahira gukorwo no uteti marathie na mbere na kuhunjia wa kinduriri. It's not just reckless, but it is dangerously irresponsible. Hatutakubali tuseme kwamba sisi ndio tutakuwa kwa ofisi kwa wakati huu, ati na mtu tumpatie nafasi au konganishe wa Kenya na alete vita ati kwa sababu yeye amepoteza kiti. Sheria lazima ifuatwe, mfuatilie sheria. The rule of law is the supreme. Hatutaki maneno mingi ya kufurugana na nani. Sheria kila mtu afuate. Si tunataka amani, si tunataka mwenye anaomba kura, omba kura on the basis of work. Na riboti iyo ni gukorwo giteithiraniria mohoro maitu ma ithaa riri ni ngatho ni undu wa gwitikira gucagura Inoro TV na we urathie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citiganite tugukorwo tukiaririria ndereti ya githomo muthenya wa umuthi na mehariria uria makihana uhoro wigie JSS uhoro wigie junior secondary na maundu mangi magitiganite muthenya wa umuthi na kwa ndagika ino ndenda nyambe nguikie mwena uria ungi kuri Gathoni wa Njehia nake ambe atunyitire ageni aria mari nake. Gathoni. Thengio muno gicimo ni undu wa gututwarithia mwena ucio wa mohoro na ririkana mwiroreri no korwo ukiaraniria na ithwe kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 ukorwo ukiaraniria na ithwe uhoro wigie ndereti iria turi nayo muthenya wa umuthi igie haria githomo kirugameire ihinda-ini riri no turia angikorwo we muciari hihi ni mihinga iriku uracamania nayo kana murutwo aracamania nayo riria ari cukuru-ine na ni atia ungiendekithia gukorwo gugikwo nigetha maundu maria marakorwo mari muhinga makorwo makirugwo no guko studio ageni aitu ni makinyite aria megukorwo magituteithiriria guitherania ndereti ino na njira hinyu na kuria mwena wakwa wa umotho turi na Michael Muna uyu ni murugamiriri wa gicigo gia Central Kenya kanjo-ini nene ya ngwataniro ya arutani ya NAT. Karibu sana. Asante sana. Ndageithia muthikiriria na arimu othe haria maruma bururi-ini witu na twina ngatho ni kuhe mweke twarie maria metwigie ma githomo. Thengio muno. Thengio, karibu sana. Dan Maigwa ni afitha kuma kuria gikundi gia gutetera ihoto cigie githomo kia Elimu Bora Working Group. Karibu sana kwa Inoro TV. Thengio muno Gathoni na ngacokia ngatho muno ni tondu wa kanya gaka twaririe maundu ma bata muno megie githomo bururi-ini uyu. Asante sana. Thengio muno, karibu. No ngwambiriria nawe Bwana Muna. Na tukwambiriria haria hegi budget ngwiciria kwa hinda riri niguo undu uria utumite arutani makorwo mahiuhite muno makiria kuringana na mendekithia maria mariho thiini wa budget na honge iria cikoretwo cikirengerwo budget ni undu mungihota guthie naguo na mbere kana no nginyagia gukorwo gugicokwo riko kuruga mathabu maya weru? Reke njuge ni undu wikiha riria tukwaria cia githomo na tukauga githomo nikio kirarengerwo budget to ni tui bata wa githomo na tukamenya andu aria manaheo mweke wa guthoma uria manekira bururi uyu ni njiguaga andu makiaria horo wa Kibaki makari horo wa andu angiona Mandera atangiatwarirwo thukuru angiikaria uria muthuri ungi wa gicagi kuria gwa Thembo Clan Mwai wa Kibaki atangiatwarirwo thukuru erwarithie angiaikariria rio muthee wa gicagi kia uthaya o tutinga kamamenya na ni muona potentiality iria ari nayo na wira uria arutire bururi uyu ni undu wa kuheo mweke wa githomo. Uguo riria tukuona ati budget ya githomo irengetwo na gicunje kiu irengetwo nakio guku mean ni kuri ona ciana ikwaga mweke wa guthoma, ni kuri maundu maingi muno meguthuka
tondu taru tungiaria tuge riria budget yarengwo na kiwango kiu irengetwo nayo ikumini ruhonge rwa TSC ruria ni rwandikaga arutani rutigukorwo rwina mbeca njiganu cia kwandika arutani ona cia kumwariha maria magirire gukorwo makiriho na tutikwenda kwanjiria ningi kugia na migomo iria ikugiria tondu arutani maga gukiriho riu ningi ni migomo tukwanja kwaria uhoro wayo ciana ituike ni ciaga githomo right now ni turaria uhoro wa budget ciana igakorwo ona thukuru capitation ndirakinya in good time na hindi ru na turaria riria mbeca itararengetwo thaici tukinyete ha uhoro ucio wigie capitation tamtu ndikinyete na riu ne turaigwa guoya muno tondu ingituika ona riria budget itararengetwo capitation ndiroka in good time iria tumite arutani makorwo na stress nyingi muno tondu wina ciana thukuru wina ciana 1,500 no nduri na irio cia kumahe ona no ngai unyitirire ciana ici takoretwo ru ikigoma ni undu wa gukorwo he maundu maria ciagirire gukorwo inamo itaraheo riu teru turaria nginya TSC ni yagire gukorwo kuringana na watho yagire gukorwo igikara thi na ciama cia arutani nigetha mari uhoro wa new CBA na riu iyo CBA iria yagire gukorwo kianjiriria mwaka wa nginya 2029 irona ni riu ni ngucanio gukorwo inene muno tondu kuringana na watho ni twagire gukorwo na CBA njeru na ni uhoro ungekorwo wikie hangekorwo riu maundu matiguthii uria magirire ni undu wa gukorwo mbeca ni ciarengwo igacoka ukaigua ni kurengetwo mbeca nginya cia igerio mbeca cia igerio haya minister ni araugire aciari matigakorwo na wagagu mbeca icio no igukorwo ikiriho riu ri tutiramenya tondu riria kungituika ni budget ni yarengwo na kiwango kiu na turonete wega ndiu kana he undu cenjetie gutuika igerio itihetwo mbeca ri ciana icio tondu cietereirwo ciike igerio igwika ate ikurihirwo no igerio ici to on one side na thirikari ni yagire gukorwo very clear it has to come very clear and it has to take a very critical decision ya kugate ni turaheana mbeca ici kana tutiraheana gukira that uncertainty ya kuga this gutiramenya kana ciana ni ikuriha thukuru ni ikuriha kigerio kana itikuriha haya ni toigwo already rira ko cie thukuru ni igakorwo mbeca tinginyu cia kumaiga ku nigetha mari na maundu ona ground wa men aria makuruta wira ku maochi mena na ndona omena family riria ngituika principals kana head teachers matino na mbeca ndira magire kuriha to nginya ciana ciao ni iracafa to na mena expectation even the society mena maundu maria magire gukorwo makinyitane na andu aria thini wa society tukauga ni magirire uhoro wa githomo gutiri mundu ungihota ku assess damage iria yekeka riria mundu ngai ahete kiheo kia ugi tondu tutikitie ni ngai uheanaga aimo mweke wa guthoma na nigetha gatuika mundu wa bata bururi uyu gutiri mundu ungihota kumenya the kind of damage that we have done gituika githomo gitiguthi uria kiagirire na no njurie thirikari makiaria uhoro wa indo iria ingi matige kwaria uhoro wa kurengera githomo undu ciana ingiaga mweke wa guthoma Bwana Dan hendiria toigwa arutani makinegena ni undu wa mendekithia mau ma kurenga budget ni uhoro wigie mitaratara ya thirikari itari miega kana ni ugi wa thirikari wa kweheria mbeca ici tutware hihi handu cirabatarania muno makiria gukira tuge ruhongeni rwa githomo reke njuge ndikwenda muno kwaririria uhoro wa kindu gitagwo competence tondu no njuge tungirora maundu megie uria thirikari ikoretwo igika mitaratara yao na nginya maundu mayo maundu megie githomo na especially basic rights kana ihoto cia iria twitaga iria ni basic itiagirwo kwaga tondu no ngirora gindu ta githomo ni kindu kiho kiandike nginya katiba-ini ngirora article 53(1)b aragia nginya uhoro wa mwana gukorwo na free and compulsory githomo gia tuhu basic education gia tuhu na kia o muhaka na ati mwana ena kihoto kiu riu nduri ngiuga ni atiriri he na maundu thirikari otoguo akorego kiuga he maundu ta thirikari makoretwo matekurora na makaiga mitaratara na njira imwe tariu ndirathikiririe ciugo cia kuma kwi ministry ya education makiuga ati
ta indo imwe itaroketĩtwo thĩinĩ wa budget ta maũndũ megiĩ gĩthomo maũndũ megiĩ igeranio maũndũ ta megiĩ ũhoro wa budget nĩ ũndũ wa maũndũ ma quality assurance checks na kĩ na makauga atĩ that is a miss atĩ no nĩ ta mahĩtia na reke njuge atĩ nĩ maũndũ tuonete na ti rĩa mbere rĩrĩa waigua thirikari ĩkiuga ũguo thirikari nĩ ciĩkaga kĩndũ gĩtagwo testing the waters no ũrĩa andũ harĩa na andũ kũrĩa gĩcagĩtwo nĩ maratwĩrorera nĩ moĩ ũrĩa makĩraga njũĩ makamba gũikia kamũtĩ mone kana nĩ hariku noguo nĩguo thirikari ngwĩciria ĩreka na ũndũ ũyũ tondũ kwĩna ũhotekeku na ũngĩciria mũno wa gũikĩria aciari mũrigo wa kũrĩhaga igeranio wa gũikĩria aciari mĩrigo fulani na nĩkĩo ũrona ta nĩ gũkoretwo na anyiti itemi makoretwo makĩingĩrĩra mũno ũndũ wĩgiĩ kĩndũ twĩtaga extra levies kana mbeca cukuru charge kwĩ mũciari na warora ũngĩciria ũndũ ũcio rĩ nĩma nĩ tũrarũa na maũndũ ta mau ta anyiti itemi tondũ mũciari nĩ agĩrĩirwo agĩthaĩrĩrwo no rĩu warora ningĩ cukuru rĩ administrative function ya cukuru kana cukuru nigetha ihote gũthiĩ na mbere rĩ ĩgwĩka atĩ atiga mekire maũndũ mamwe ta ma mũthemba ũcio rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Gathoni thirikari kĩrĩa ĩkĩte nĩ ĩraga kũhe meciria mao na kũrĩa ndono ũrĩa ingiuga nĩ ta kwaga kũrehe the best minds meciria marĩa mega mũno thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa mangĩenda gwĩka thĩinĩ wa sector ya gĩthomo na nĩ waria ũhoro wĩgiĩ tarĩngĩ kũrĩ na itanya rĩu rĩa gũkorwo mũciari agĩikĩrio mũrigo wa marĩhi matiganĩte na nĩ gũkoretwo na ũhoro wa andũ kuga kũringana na ũrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere gĩthomo ĩratiga mũciari atarĩ na ũndũ ũngĩtiga gũtengerera private school ũrĩa onake ũtarĩ na ũhoti mwana wake atigwo ha kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Gathoni tondũ harĩa tũrorete tũngĩaga kwĩmenyerera gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩ preserve ya andũ arĩa mena mbia gĩgũkorwo kĩigĩirwo andũ arĩa mena ũhoti tondũ kĩrĩa gũthiĩte na mbere nĩ atĩrĩrĩ Gathoni thirikari nĩ thiĩte kuma ona tũkĩarĩ nginya na maũndũ ma university funding mall nĩ rathi ĩkĩrekagia mũrigo wayo ĩkathi ĩcokeirie mũciari ũndũ weherire gatene mũciari tene nĩ arĩ na mũrigo mũritũ mũno wa gĩthomo wa gũthomithia ciana nĩkĩo wonaga ona mũciari angĩatuire gũkwarĩria kwĩraga manga gũthomithia tondũ gĩthomo kĩarĩ goro mũno na mũciari nĩ erutagĩra mũno no rĩu mũrigo ũcio ningĩ nĩ wanjitie na kuma thirikari ya Kibaki kwanja oka augire in 100 days thikũ cia mbere igana gĩthomo gĩkorwo gĩ free na nĩma nĩ kĩarĩtwo na kuma hĩndĩ ĩyo Kibaki oka tũkĩte tũkĩhũthahũthagia mũrigo rĩu ningĩ nĩ twanjĩtie gũcokeria mũciari mũrigo ũcio na reke njuge o toguo akorwo akiuga nĩ atĩ twaga kwĩmenyerera reke njuge mĩaka 5 ona ti mĩaka 10 tuarie ũhoro wa mĩaka 10 kana 5 ya tamu ya gĩthirikari nĩ mĩaka mĩingĩ mũno he mwana thĩinĩ wa gĩthomo gĩake na tũngĩaga kwĩmenyera mĩaka-inĩ ĩyo 5 kana mĩaka-inĩ ĩyo 10 nĩ twate generation nene mũno twamĩcokia thutha mũno generation ĩngĩagirwo gũkorwo ĩkĩgeria gũkũria bũrũri nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa tũramahe ũguo reke tũtige gũtũma gĩthomo kĩanjie kũhana tarĩ gĩa itonga reke gĩcoke harĩa kĩarĩ atĩ o mũndũ wothe nĩ ekũheo gĩthomo na nĩ egũkorwo na kanya o ta mwana ũrĩa ũngĩ na mahote gũcindana gũkũ nja na mũndũ ahote gũkinyĩria cioneki ciake Bwana Muna ndiũka nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio kũhota gũkinya handũ mũciari agakorwo either nĩ ahinyĩrĩrĩka mũno gũthomithia mwana wake kana nĩ akinya handũ nĩ aremwo reke njĩtĩkanie na mũrata wakwa haha njuge ũhoro wĩ wa ma ona rĩu tũikarĩte haha no kũrĩ aciari ciana cikoretwo ko nĩ ciarĩ cingĩre university no ũkona maraopti ciana ithiĩ other colleges na tikorwo atĩ mwana ndaqualifyĩte kana ndahĩtũkire tarĩu kuona mwana wĩna A minus agĩthiĩ another tertiary college nĩ ũndũ wĩkĩeha tondũ mwana ũcio nĩ twamũima na egũtũra ena bitterness bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩoĩ nĩ arĩ mũgĩ nĩ arutĩte wĩra wake human effort kana kĩo kĩrĩa yagĩrĩire gwĩkĩra kĩrathi nĩ ekĩrire na gwacoka ũgatuĩka rĩrĩa arĩkia kũruta wĩra wake wothe ta bũrũri tũkamũima mweke wa gũthoma na tũtiũĩ ona mwana ũcio agatuĩka kĩ nĩ ũndũ wĩkĩeha rĩrĩa tũkũigua ciana cia university nĩ ira drop out mũndũ woete engineering to nĩ aremwo nĩ kũrĩha mbeca iria irendekana mũndũ woete medicine nĩ aremwo nĩ kũrĩha
na bururi uyu no turakimenya utingierurwo twinaguo wa andu acio technical workers madagitari na andu aria angi uguo no hoe muno ati andu aria mahetwo mweke ni Ngai to ni Ngai umahete maikarire ite icio marore mone ati gutire mwana tocio ukwaga mweke wa guthoma ati tondu mbeca na no turakiona mbeca no iragithie na njira ingi no turakiona mbeca no ni mahe uhoro wa githomo first priority na mahe mwana ucio to mwana ucio ni innocent mweke wa kuya githomo kiria kimwagirire Thengio muno thengio no tugucokereria mwena uyu no kwa hinda riri tugukorwo tugithie mukiro uri ungi wa studio nigetha tunyitanire na Geshimu Joseph nigetha nake magitutwarithie itena riu ringi. Thengio muno Gathoni ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikareka riu ria mbere ndereti-ini na ageni aria marikiri mwena ucio wa studio mwena ungi wa studio mururu wa Inoro TV ndire woika tondu ndina John Muiro kuma kuria county ya Nyandarua. Karibu sana thiini wa studio cia Inoro TV. ni twirigaine o haha tukiaria uhoro wigie githomo na niwaigua andu aria me mwena uria macira kuringana nawe githomo tukinyitie ha. Daishi githomo haria turi ni tukuga JSS ni hindi irarora uti mwaka uyu turorete kuingira grade 10 na ni kuri preparations cieketwo cia ciana ici niguo cingire secondary no kiria tungiuga pathway nicio itari ira define wega tondu ni ugukora ciana nyingi iria irathi kuingira secondary matire marahota mundu kumenya ageka kothi iriku na ekurora mwena uriku kuringana na subject iria arathi kuoya to ni andu ciana nyingi he JSS ni irate subject iria cia bata koguo gakora mundu akiingira grade 10 ni agathie handu pathway yake yage gukorwo ikiria tondu pathway icio uri idefinitwo na subject kwi handu tariu cukuru nyingi itire irehariria wega mwena wa STEM turona itire na kits mwena wa kiria pathway cia sports citire cireka ati citire cirahota wega kugia na equipment cia kuhota kuhando kiria kiu na ciana ici oro undu mwe na aciari matikurirwo na njira nene kai twatengereire maundu na tironeka ta tugukinyaniria kiria gika hingo ciothe gukirorwa uti kiria kieru githomo twagiriire gukorwo na miaka 3 ya kuhota gucenjia syllabus iyo tuoya kana githomo giki kieru tuhote gukorwo twahariria macukuru maitu maikare na mahote kwamba kwihariria kuhando pathway icio retooling ya arimu yekirwo ya secondary school teachers handu ha aria mari mathomithagia primary schools so ni gukoretwo na gaps na ni njui thirikari ni irageria guci address tukibe moreka uhoro wigie bursary ndiye kana nginya kuria kwanyu thiini wa county thina uyu ni uhutitie aciari na umahutitie na njira iriku thutha wa kigina giki gukorwo mukiehereria county nyingi ta gwitu tutongoretio ni governor witu Badilisha ni twari na milioni 200 cia kuhe ciana bursaries no gukiamba guthio igoti-ini na mbeca ici ikirugamio na undu ucio ni affectete ciana citu tondu twari na ciana ta 100 cia scholarships wakeri bursary citia definitwo kwambia gusupport andu a JSS na ikirorwo uti tutiaugaga ati aciari ni maririhagio bia tondu ideally primary school kwari universal free education no riu gwituika aciari tondu cukuru nyingi itiehariirie na infrastructure na arimu ri ugakora riu nginya board ni irandika ki arimu kuri indo iria ingi irendeka koguo gukienda ona primary riu ciana ni irariha fees na bursary kite ndiretikirio ki gusupport no riu ni twikirite mikakati ya kuhota gusupport
nginya ciana cia JSS niguo nao magakihuria basari. Tondu ungirora muno makiria aciari ni makoretwo marĩ na kiriro kinene uhoro wigie ciana cia gukorwo magithoma thaa ici uguo, uhoro wigie nginya gutwara ciana kuria universities tondu wa mibango eno thirikari ya Kenya Kwanza yokire nayo. Urakora nginyagia ciana riu citirathie university direct to guo athuri aria me mwena uria mauga, ugakora muciari riu arona reke ndware mwana wakwa thiini wa kothi ya moko, kothi ite kuhuthira mbeca nyingi. Githomo giki ni mbeca tuheaga nini thiini wa sector ino ya githomo kana thaici ni kurageire budget cuts, no sector ya githomo ni affectetwo muno funding miaka ino yukite tondu basari ni twaugaga ni turaheaga ciana na ikahota guthoma university no kuma fithi yongererwo uria irathire thaici ni gukinyite handu ona okuma fund ugakora public universities ciina goro gukira private universities na kuogwa aciari aingi ni mararora makona handu ha mwana ambie acoke akinya handu aremererwo kaba kumutwara haria muhuko wake ukuhota na nikio ciana nyingi ira end up he vocational training centers na national polytechnics tondu kuu marihi ni afadhali no ni turama support na basari no riu kiwango kiria tuheaga ciana basari no ni kiraremwo gukinya kuma support university ni mariki tona kiuria kingi ukoraga kigina giki kia basari riria kiho ni ukoraga ringi county imwe ina ciana nyingi riu no uheire mwana ciringi 1,000 kana 2,000 muciari ucio 1,000 kana 2,000 ugakora county ile ingi na kuo kwina ciana nini ugakora nginya basari yo no ihote guthomithia mwana nginya nja wa bururi. Kigina giki gibatie kumurikwo atia na nigetha gutigirira ati ciana ciothe ni ciateithika tondu uhete muciari 2,000 mwaka omugima ndirona ta ngiteithika. Kiria twageragia kuruti ni kite ici nyingi ri cinyitithanio niguo na tuhote kuga ati ako ni primary ni tuhu, secondary ni tuhu, gukagia kite imwe national ikuhota kurora mwana kuringana na kiria arathomera tondu iria ikuo tha ici ni tukihotaga kwi region ciina andu aingi especially central kwa ugakora ona mwaiga kite ndirahota gukita wega andu anyu othe koguo toga kungigia national kite toguo help ikoragwo na ikorwo structured wega ati irirutagia gufandi mwana kurutia CBC agathi nginya university tondu urakora mwana ni identifyirwo ni need athi kuruga kiwango kiu kingiri akaga funding no guku kungi ni arafandagwo so ugakora gap icio ciagirire ku identify mwana ari o munini akamenyeka uyu family yake ina mathina maya na maya koguo egufatara kuheo scholarship kurutia kiambiriria na nikio rona twina ta Equity Foundation ni kuri M-Pesa moyaga mwana matimutigaga akinya university moya mwana ginya haria akarikia guthoma koguo no ginya kugie ukarabati wa basari iria ciikuo riu niguo ikahota gukinyia mwana haria githomo giake giguki na bwana Muiru ongirora thaa ici uguo turi na junior secondary twina uhoro wigie CBC nayo ndiri irakinyita thinga uria ibatie gukorwo inyitete thinga thiini wa mathukuru maitu nginya kuria matura-ini na uhoro wigie JSS na maundu maria maragiuka tugithie na mbere na kuma thiini wa mufumo wa 844 challenge iria ciekuo na iria murona ciekuria matura-ini ni ta iriku? Kiria kireka muno thirikari ni ungirora tungirutia ECD to neho githomo kia mwana kirambia tariu governor witu Badirisha ni tuhotete guthie digital turathomithia ciana na tablet niguo tuciharirie uhoro wa digital learning koguo mwana uyu agicoka agie na skills icio digital acoke aingire primary itari na infrastructure icio
nĩ gũcoka thutha. Koguo nĩ kũrabatara a lot of standardization gũkamenyeka curriculum ĩno ya CBC ĩrabatara kĩ. Ako nĩ computer, cukuru nĩ irĩ na computer lab. Ako nĩ sports running, ciĩna iwanja. Koguo nĩ agĩrĩire ĩrorwo curriculum wega ĩhote gũkava indo iria tũrĩ. Ta rĩu Nyandarua ithuĩ twĩna heated swimming pool, na nĩ njega tondũ ciana nĩ ciũkaga kuo kwĩruta gwĩthambĩra na nĩ part ya curriculum. Koguo nĩ kwagĩrĩire kũrorwo infrastructure iria ciothe irendekana rĩ, thirikari ya county na national mekũnyitanĩra atĩa gũtigĩrĩra nginya stadium nĩ ciagĩa o kũndũ. To urakora nginyagia thaici uguo githomo gĩa CBC waria na aciari ingĩ uraigua magĩtwĩra ohoro nĩkĩgĩte nginya goro tondu mwana ũcio oho mwakĩrĩngio mũthenya nĩ irabatara mũciari athiĩ nduka akagũre, no mũciari ũyũ nowe ũrĩthiĩ kũrĩha bithi, nowe ũrĩka atĩa. CBC yokire na goro ũyũ wothe wake. CBC wa mbere yarĩ program njega na nĩ njega. Kĩrĩa twekire twamĩoire o ũrĩa yaumire mũrĩmo, tũtiahotire kũmĩ-customize ĩhote gũfit the local industry. Koguo tondũ CBC yaugaga ũhũthĩre kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe gũthomithia mwana. Koguo use of local resources rĩ, rĩu wakora arimũ matiariturirwo wega, kũrĩ matrainĩtwo wega, kũrĩ matarĩ trained. Koguo gakora mwarimũ ona akĩheana homework nĩ araga kũrora nĩkĩ available locally atĩ nĩguo mwana ũcio ainũka ti kĩndũ megũthi gwetha nduka gĩa gwĩka homework nakĩ. Koguo nĩ program njega, gwĩciria implementation niho tutanyitire wega. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nawe mũirũ kuma kũkĩũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũrori wa Inoro TV. No wega no ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie na Facebook namba itũ ya The Methi, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X kana kũrĩa kwa Twitter. Ndĩrenda gũcokia mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni, no kĩririkane no tũrĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti-inĩ citiganĩte matũmenyithie uge waku. No kwa ndagĩka ĩno Gathoni. Thengio gĩcimo nĩ gũtũtwarithia wega na tũgĩcokereria mwena ũyũ ũngĩ wa studio. Ngwambĩrĩria nawe Bwana Muna, na tũgũthiĩ na mbere na ndereti o gĩcimo makorwo nayo ĩgiĩ wĩharĩrĩria wa arutwo arĩa magathiĩ grade ya 10 mwaka ũkĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩona o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria matĩna matiganĩte ma CBC, mathĩna marĩa marĩ ho o kĩambĩrĩria mahanaga ta tũrathiĩ tũmakuĩte. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ arutani gũthomithio, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ namba ya arutani, tũkĩharĩrĩria arutwo arĩa makaingĩra grade 10 mwaka ũkĩte twĩha. Nĩ ngatho Gathoni, njuge nĩ gwĩtĩkanĩria na mwaria ũcio wakũraria hau mbere atĩ CBC nĩ twamĩanjĩrĩirie na no tũtindĩkanĩte nayo ta arutani na aciari na arutwo, no ĩkĩrĩ ona mathĩna mayo. Wa mbere ũhoro wa arimũ njuge matiganĩte, na ngacoka hau tũrauga rĩrĩa rĩu arimũ mataiganĩte a gũthomithia JS, na coke rĩu ningĩ budget ningĩ nĩ yatinio ya gĩthomo, rĩu no mũkahota kuona harĩa tũrĩ. Haya, njuge kũrĩ ona subject ingĩ itarĩ irona andũ a gũcithomithia wega ta technical subject iria nĩ cia bata mũno, tondũ kũringana na CBC, spirit ya CBC nĩ mwana oe pathway ĩrĩa arahota, ĩrĩa gũthura na ĩrĩa ahetwo kĩheo nĩ Ngai, na nĩ twagĩrĩire kũmũhotithia gwĩka ũguo. Ũguo akorwo athura technical subject kana creative arts for instance, akorwo hena arimũ a gũthomithia creative arts for instance, kana kwa mũhano music, fine arts and all these, to ciana nĩ ikĩrĩkwo ina iheo icio. Icio no nyende kuga onako mwarĩ ũkũ arimũ acio nĩ anini mũno, na ndĩraria out of experience nĩ anini mũno. Ona arĩa maracitũragwo na oto matigĩikara ũguo, no nĩ gũkorwo matirĩ na training ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo ha ũhoro wa nĩ hagĩrĩire hakorwo hena mũbango mwega wa retooling ĩthiĩ na mbere na tuongerere. Nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere, retooling nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na no nĩ kwenda gũkĩongererwo ona resources nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, na arimũ makorwo makĩandĩkwo enough, tondũ
ona mwarimu akĩendaga gũthomithia angĩkorwo rĩu mũrigo ũrĩa aigĩrĩrwo nĩ mũrungu atekũhota gũkinyia rĩ rĩu mũrigo ũcio nĩ ũkũrema ona makĩendaga na njuge ũguo marata wakwa ekugĩte korwo yanyitwo wega na heo resources iria cimĩagĩrĩire na nĩ twamĩingĩrĩra rĩu hatirĩ gũcoka na thutha tũtingĩcoka tuge tũcoke magomano ma njĩra tuge tũcoka kwa 844 twĩ thĩinĩ wa CBE kana CBC ũrĩa tũngĩkĩenda kũmĩta tondũ marĩtwa mau mothe maramini ũhoro ũcio wa gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo rĩu na nĩ kĩagĩrĩire kũrorwo wega all the stakeholders kana anyiti itemi othe mamĩrore mamenye ũrĩa twagĩrĩire gũteithania na nĩgetha ĩtuĩke ya kũgĩa na ũhotani. Tukĩrora ũhoro wĩgiĩ anyiti itemi tũikare hau hegiĩ arutani makoretwo magĩteta ũhoro wĩgiĩ mĩcara makoretwo magĩteta ũhoro wĩgiĩ gũkuithio mũrigo mũritũ tondũ arutani ti aiganu nĩ kũroka maũndũ megiĩ icigo imwe kwehererio mbeca imwe iria ikoretwo ikĩheanwo ta cia hardship allowance mwarimũ nĩ akindĩrĩtie kĩrathi reke njuge nyanjĩrĩrie nayo warigia nayo ya kwehererio hardship na nigetha area kana zone ĩtuĩke nĩ ya gazetwo nĩ hardship area nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa maroretwo nĩ andũ arĩa marĩ hau na makona kũndũ gũkũ arimũ nĩ magĩrĩire kũheo hardship ta rĩu area iria marauga hihi ta gũkũ central nĩ mekweheria hardship no nyende kuga hindi ciothe ta rĩu mũndũ ũngiuma haha Nairobi arorete Eldoret egũkorwo akĩona development iria ibara-inĩ thukuru itikoragwo along the linear development nĩ kũrĩ thukuru ikũndũ kũnene mũno ta rĩu for instance na kũndũ ta Ndia gwĩ kũndũ mwarimu atonyaga na nduthi tondũ gũtirĩ ngari itonyaga kuo wathiĩ Kieni Nyeri Kieni ũngĩgera njĩra ya kuma Nyeri gũthiĩ Nyahururu kuona ta bũrũri wa develop rĩu arimũ matikwenda kĩrĩ hardship wathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ ona wathiĩ Murang'a na gũkũ wa Makuyu kũrĩ kũndũ kũrĩ ona hardship tondũ haha bara-inĩ nĩ hadevelopete to bara nĩ yokire no na kũu thĩinĩ gwĩ kũndũ mwarimu oyaga nduthi agathiĩ na 300 agacoka na 3 na njuge atĩrĩrĩ ĩno hardship ĩratuĩka nĩ kweherio ndũĩ ona ũngĩmĩrora ũguo no ũigue kĩeha tondũ tũraria ũhoro wa budget ya tiririoni 4 na kĩrĩa kĩrenda kweherio less than 6 billion atĩcio nĩ cio gũtũteithia gwaka bũrũri mwarimu ehererio in fact I was doing analysis ikarora mwarimu ũngĩ araheo in fact mwarimu ũroheagwo mbeca nini rĩa aheagwo ciringi 4,000 na ndio nĩ mweri ciringi 4,200 hardship nĩ gethe mohotithie kuoya nduthi ona ti njiganu kuoya nduthi ona getha atonye na kũu thĩinĩ na acoke ciringi 4,000 ona ti njiganu breakfast ya andũ aya marauga mehereria arimũ ngiria hardship it is too little gauga nĩ marore mone kĩrĩa marauga mehereria arutani na mamũrage na kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra rĩ mbeca icio itirĩ pay slip-inĩ ya mwarimũ akwaheagwo 6,000 kana 10,000 nĩ acikomitĩte loan nĩgetha ahote gũthomithia twana twake ũguo ti mbeca igũkorwo hau so what is following na thirikari ĩkorwo ĩharĩirie na kuongerera mbeca cia health tondũ gũkorwo na a lot of depression nĩ gũkorwo na a lot of desertion tondũ rĩrĩa mwarimu akĩremwo nĩ kũrĩha nduthi atonye thukuru kũrĩa aratonyaga rĩ egũtuĩka ndanathiĩ kana rĩrĩa agĩa na depression nĩ no kũrĩa kũra kĩrathi na maũndũ mau niĩ nĩ ndĩmoĩ wabici yakwa ndũrandira na maũndũ mau ma cases cia depression TSC ĩkoretwo ĩkĩgeria kũ-establish wellness kĩrĩa department na nĩ ĩrathiĩ magatuĩka overwhelmed nĩ ũndũ wa stress iria cina arutani na rĩu nĩ kĩndũ tũkũmĩongerera mũno arimũ mehererio tũbeca tũu twao nĩ ingiuga ti mbeca cigĩtwo hau atĩ ikweherio gũthiĩ maica mathio na mbere nĩ mbeca ikũrehe mathĩna maingĩ to nginya gwĩ ciana cia mwarimu ũcio tondũ nĩ kwaga thukuru na ithe akĩrwara kana nyina arwara ona mũciĩ ũcio nĩ waharagana njuge it need to be looked into tondũ when you are talking of njokero rĩngĩ billion ndĩra twaria ũhoro wa trillion icio 4 icoke ituĩke just 6 na andũ acio marore monete ona breakfast yao nĩ marĩaga nene gũkĩra 1,000 icio 4 naheo mwarimũ ithi na hardship wĩri kusiria no twambe tũkinyie Thank you bro bana njoke kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa tuona mũnyiti
itemi wa bata thiini wa githomo ta murutani ari na maruru ta maya na tucoke tukauga turi ta bururi ni turekirira githomo twina uma wa ndeto iyo reke njuge ati ni undu wikeha muno ati thirikari ria twinayo kwa ihinda riri ni rathie ikaga kuerera maundu magirwo kuererwo no ritu muno ta githomo na ringi ono ko ngwete tu maundu ta megi ugima wa mwiri icio ni public good ni essential services na ni maundu matagirirwo guthakwo namo ona hanini na okorwo ni mwagirwo gukorwo mukiaria uhoro wa kunyihia nginya ona okorwo ni budget costs icio na ki ni munyihie kundu kungi tondu reke njuge Gathoni marima maria mekuo maria mbeca ciuragira bururi uyu nimo maingi muno magirwo gukorwo magithikwo handu ha kuhererio no ko ni mwarimu ucio hardship allowance yo kana handu ha kunyihia kigina fulani hana thiini wa githomo na Gathoni undu uria ingiuga ni ati ni twagirwo ta bururi tukorwo na kindu gitwo framework ya githomo irarora githomo na ritho ria kihoto human rights eye ni tondu riria wahota kuona githomo na njira iyo ni ukumenya ati wa mbere githomo he mwana ucio ni kihoto giake na ni kihoto kia umundu nondu wa keri mundu wothe urahusikana na sector yo yothe nake ni arorwo muno tondu mundu ucio no raithio nake ekore nake onako nita mwarimu ucio onake okore ihoto ciake ni ciragararwo na njira ya ati ni araruta wira na environment kana na environment itari njega ona hanini environment itaramuhe nginya hinya wa kuhota guthia ati kurora konoko ni mwana ucio ta muciari tondu mwarimu ni wa ciari na nio matindaga na ciana ihinda inene muno uguo no njuge ati riria uraona sector ya githomo kwina mwarimu ni ararira urakora mwana ni ararira ugacoka warora ningi mwena uyu ungi ugakora ringi ni bado ningi kukire na intimidation yumanite muno na authorities na mahinya maria mekuo reke njuge ni gutwarithia githomo na njira itari njega ku ni toria andu mekaga ati nguru tukiuka igwo hari iguru kaharuruka o kuria urirora ni kuria amwe mathia maingirite mahutini uguo niguo turatwarithia githomo ni gikwenda gikarorwo na njira yo facility muingi muno Gathoni na tukirora uhoro wigie mehaririria ma arutwo aria makaingira grade 10 mwaka ukite ihinda riria tukoretwo na githomo giki gia CBC kuri kuria tugikoretwo tukiona kuri na mihinga ni twihaririirie gutigirira ati tukirũga gikiro kiu maundu maria tuonete miaka yo githomo giki mogaruruku maya makoretwo ho tutinacemania na muhari reke njuge Gathoni na ni ngwaria ciugo ici na njuge ati no gukorirwo andu aria ringi aria me githomo-ini sector-ini ya githomo thaici tio megukorwo tukiingira grade 10 tondu ni tumonete twari haha Gathoni haha oro haha uguo tukiaria uhoro wa transition ya grade 9 na tukiona fiu uria ona andu manjitie kwaria gatene makiaria uhoro wa irathi ciari makauga ona nona nginya rimwe matira understand nginya mu ukire no ya githomo na gutiri undu wekagwo nginya ndagika ya mwisho riu tha ici ri turorete kwaria uhoro wa transition ya kuingira riu nginya grade 10 warora ko ni ta nginya some of the pathways ici ciana ciagirwo gukorwo ikiingira onako ni teo STEM ukionako ni maundu ma art urako ni pathway irabatara infrastructure muno oko ni ta laboratories okorwo ni ta some other amenities within the institution na cukuru nyingi itiri na uhoti ucio na thaici turaria ri ni ekenjuge kiria tukoretwo tugika thiini wa sector ya githomo ta bururi ni ati tutirakorwo na kindu gitagwo sharp focus na tugakorwo na kindu gitagwo kugia na mubango ati ikwa ihinda riri niki turadiru nakio no riu ukoraga riri thaici handu ha tukorwo tukiaria ho thaici twagirwo by the tukiaria horo wa maundu ma infrastructure ni undu wa nginya maundu ma grade 10 riu thaici kwina distractions nyingi muno tondu nginya TSC ni rauga tutiri na mbeca cia kwandika arimu aria mari kuo me interns na no amenya ningi kuringana na watho no amenya riu ningi TSC iratwikire ningi no imarinioire 1 year na no amenya riu nginya ki watho mundagirwo guthi gutukorwo intern makiria ma mwaka omwe riu ukarora ukona riu ni turaria twina distractions icio twina distractions ingi riu thaici turaria horo wa budget cuts twina distractions by the time turoka riu ni twagirwo ciana ciagirwo cingire grade 10 Gathoni gutiri undu gukorwo wikitwo no ikorirwo andu aria mekuo macenjie mwiciririe wao wa githomo tondu githomo ni gitwikite 1 politicized number 2 githomo ni gitwikite reke njuge ndika njuge ni ta gutwika
gikatuika ni ta merchandise ni ta andu gwika biacara nimwe ni turona ginya maundu marekwo guoko uri atiriri ni kurari bata wa go concentrate na maundu maya ginya ta system icio gucenjio kana no andu tu mararia nigetha mone okuria maririra na tweheria siasa tweherie biacara thiini wa githomo tuone githomo ta njira ya kihoto ni tukuhota gukinyiria matanya mau ginya ma transition iyo gukorwa ati ciana ikiingira cukuru ni gukora maundu mothe me mahariririe no toguo mwenzangu arauga ha Muna ni ati mbeca iria tukoretwo rimwe tukihihinya hari uguo githomo-ini tukaginya ku pump thiini wa sector ya githomo ni mbeca ihuthagirwo uru muno gukunja tani tucionaga ciguthagirwo uru muno nituonaga ginya wana siasa nituonaga ginya thirikari na maundu mangi matari na bata makihuthira guku uguo ona nironire nikurai na miario iraragirio nenda-ini ya ukona mundu ati ginya ni arahuthira ndege mbeca iria ahuthira kuhuthira ndege guthie ku launch program ona program yo ri ni na mbeca nini kuriria ahuthira ku that function ni mwiciririo tari mwega na nikio rona sector muhimu ta githomo ni iracafa ugima wa mwiri na mbeca iria turacima ni mbeca turahuthira uru gukunja bwana Muna githomo kiagiriirwo gukorwo gikirehe wiganania kuri arutwo na umurutwo akorwo akiheo mweke wa gukorwo agikuria na njira iyo ya githomo no hindi iria tari tuge icigo icio ciri zone ine iyo ya hardship na ni turaririria uhoro wigie infrastructure yagiriirwo gukorwo kuo kuri arutwo a grade ya 10 murutwo ucio akona kihoto giake ate Madam Gathoni reke njuge riria mbeca ta icio cia hardship ingieherio njoke oho unjitikirie guku min riu arimu ni maritumagwo kuu na ni undu woguo ndakwira ni mekuo mena mathina ma hakiri ma meciria tondu riria agambia cia guthie na nduthi riu mundu ucio ndeguthie thukuru mwana ucio riu wirie ona niwe ugukorwo akiumia muno ona muciari tondu riu ciana ona uhoro wa discipline ni uguthuka muno tondu riria ciana cingikorwo ni cihererwo ni arutani ona discipline ni gukorwo njuru muno uguo ni wega andu marore maundu maya positively mone ati ni hari maundu maria marigiceirie kaundu kau karario ni andu makiaria uguo tari kaundu gaitheru marore impact yo horo ucio na turacoka ohoro wa githomo tondu wa mothe nigetha ona thirikari iria ciariku na ningiona taru nyamu yo turari horo wa hardship ni nyamu thiini wa CBA yaririirio thiini wa legal notice 534 deposited with the courts uguo ona ti kaundu mangiugira uguo ati by the road side mahote kweheria ni turamenya no horo ugukorwo ukiri muraihu tondu ni horo already secured in the room na andu ha kuhuthira energy ginya ya ma MP to no ikiheririo ni thiini wa parliament makiariririo ore mekuhereria mwarimu ciringi 3,000 inyari matihuthire energy yo na kwaria maundu mangi ura tungi improve githomo na health na maundu maria mangi tutige gute energy na maundu maria mateguteiria mieri 6 mbere ya arutwo maingirite kirathi kia grade 10 cukuru gukinyagia ihinda riri ciagirirwo gukorwo iharirikite na njira hana ate mwana maundu magikorwo marathii ura magirire ri agirire akihingura githomo agakorwo indo iria ciothe abataririo nicio na bwana Maigua ni ari horo wa indo tarabu taru rabu ni renda equipment ni renda indo ciothe ihuthikaga thiini wa rabu nigetha mwana ucio agatuika muhaririku wega agikinyirira hindi ya igerio ona tutekwaria tondu kaingĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa capitation kwa gũka rĩ andũ monaga hihi tarĩ o lunch no ina maũndũ maingĩ icio technical subject irio maũndũ mangĩ ibataraga resources nigetha ciana ihote ku facilitate ihote gũtukinyanĩria ituĩke qualified na nigetha mwana ũcio ndagakorwo atingiarĩte na njĩra ona ĩrĩkũ na nĩ ũndũ ũkwenda mĩbango mĩega na andũ gũkorwo me focused na gũkorwo gutari na kwenda tondu guciria bururi uyu ni hari uhoro mwingi muno wa kwenda uhoro uyu wigie arutani gwitia mbeca cirakorwo cikirikana cihithanitio citari haria fee structure-ini kuri na mbeca ici cirakorwo cikihuthika atia kuri na njira ingi mangikorwo magika guteithiriria cukuru guthie na mbere o metereire ici cia capitation reke njuge ndiũĩ handũ mũrutani angĩikara thĩ etie mbeca cihithanĩtio tondu mũciari ũcio aretio na ndoĩ no nginya hana ikarwo thĩ nĩ aciari makona nĩgetha ciana citũ ihote gũsurvive kana ihote gũthiĩ na mbere no twĩkire ũũ
tugietereire mbeca ici igoka no riu ri to gutikiaga goteti ri mundu ngi nake agathiuruka na hau ri muciari urenda utekwenda gukorwo hihi akiruta kiu kieranirwo na gietikanirio thiini wa mucemanio to gutire hindi muciari angirwo ni murutani munene arute kindu gitari kiaririria hau uguo na gutire mundu murutani ungienda gukorwo agithaka na maica make tondu bau ni kurugani ni kwenda arenda gugiinuka ndikuona murutani uyu ungikorwo so naive utwike ati niagwitia kindu gitaikarirwo thi nginya ena kamiti yake igatuika ni twetikania nigetha tutote gwikinyira haria reke itwikiona nigetha tuteithie ciana citu riu ndire na evidence ya kuonania ati he mundu hihi ungikorwo etetie mbeca itana rutani mekirirwo guoya muno to na wona ateti no iru makoragwo mamaroreire na bare nene muno uka kona murutani akoragwo ringi handu waceke muno mwena uyu uri hena ciana haya mwena uyu ungi hena community na mwena uyu ungi thirikari na ateti ugakora andu angi in fact kuru andu no makwire gathoni na no nyende kwira muthikiririo ni arutani ingi muno rumena stress piu especially arutani anene ukona ona ngiuka igua ni ma contemplate gutigana na wira ucio tondu riria wina ciana icio ni irenda kiria indo cia lab na ndure na mbia icio haya ni ciana ici ni irenda haya kuri suppliers mago supply irio kana kindu kiria kingi ni marakurumirira no menye matingi supply ringi angikorwo ndurihite kiria wareheirwo tene na ciana no nginya ithie na mbere riu igakorwo situation imwe nditu muno ungimathikiriria no igue ida ni makorwo tumena mahinda maritu thengio muno bwana Muna na bwana Maigwa na no tugukorwo tugicokereria tugithie na mbere na kwaririria mihinga iria iri kuo ruhonge-ini rwa githomo na ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na gwikarania na ithue no gukinyiria hau tukinyite tukwamba tuikirie no na twacokereria tafarira ya uge waku no irathie na mbere. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikabagara tigotho nicio hikare nikabagara ngima na samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrioma nayo cabati cabaci guthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Terere huku nikuo ndiramwiraga kwa migunda gwitagwo Imara la riu ndirenda handu huku tuguraga mathaburia ri na macukari tuthie undu-ini ona no tugura ikombe tuka guku kwa Imara la nigetha twigire kamugo
Suka no utaruke. Ukaiga budi kuria migode. Guku ni kugumira gathiramure. Guku ni Prestige Gardens. Masinga matu. Broti sitoni cia 50 by 100. Na yo beire 199,000. Twenda migode Jujapa 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Kurele thimo 0717 444 333. Shamba kwa wote. Amigad murimi wa mbembe ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farm Fix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794-800-000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Tukirora ugwe no ukore darabuvia no ngoro ni irabura. Nĩ twarĩ na gĩtĩo kũrĩ anene itũ na bamĩrĩ itũ na noguo tũrĩ. No rĩu wĩ ona thoni ndũrĩ na wĩ ũkauga. He barati ĩrĩa njega na ĩtagwo papo ĩrutaga kĩro kĩa papo nona kĩro gĩkĩ kĩna kapapo na rĩu ũcio nĩguo ũkoragwo best. Nĩ ngatho mwanĩrĩ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ũkĩririkane tũrathiĩ na mbere na ndereti gĩmaine na gĩthomo moritũ marĩa marĩ kuo na nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha gĩthomo na arutwo mathiĩ na mbere na gũteithĩka rĩrĩa makĩrĩ thĩinĩ wa irathi. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩtũgũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa matũũra matiganĩte na ndĩrenda tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũigue uge waku ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Simon Ngure angĩkorwo nĩ ũranjigua. Ngatho cia mwanya gũkũ nĩ Ngorika Nyandarua na ũmũthĩ tũkĩrike ndereti-inĩ ya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩigua mawoni ma mũingĩ megiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire rũhonge rwa gĩthomo makĩria itanya rĩa thirikari kũrengarenga mbeca iria cikoragwo ciamũrĩirwo rũhonge rwa gĩthomo o hamwe na maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithio ma kũgarũra rũhonge rwa mũtaratara wa NEMIS nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarwo mũtaratara-inĩ wa KEMIS. Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Nyũtũ na nĩma nĩ tũkwangamia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũrarĩrĩria ũhoro wa cukuru na ũhoro wa basarĩ kũrengwo thĩinĩ wa mbeca ici irarengirwo na macukuru na arimũ maheo ritaya gũtiragĩa kuonekana ũngĩ wa gũcoka ho tũcoke ciana ici tuĩke nĩ ciongererwo no nginya cituĩke nĩ ikuongererwo bithi. Ngwĩciria tũrĩ aciari nĩ tũkũhatĩrĩrĩka na njĩra nditũ mũno na mũno makĩria. No tũhoe president agerie kũingĩrĩra thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩyo to sector ya gĩthomo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthũka. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Eliud Wawerũ kuma Ngorika itũra rĩa Cakora
na ithuĩ tũhana andũ a Ngorika nĩtũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa thirikari kũrenga mbia cia cukuru, tondũ cukuru nĩyo ĩtũteithagia na njĩra nene mũno, na cukuru gũthoma nĩkuo gũtũmaga ikonomi yũkĩre, na rĩrĩa mbeca ici cikũrengwo ithuĩ tũhana andũ a Ngorika tũrona tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, tondũ mbeca icio nĩtũteithagia mũno, na nĩkĩo wona nginya mĩena ya CDF kana kaunti tũgĩthiĩ kũng'eng'anĩra mbeca icio, na rĩu rĩrĩa thirikari ĩranjirie gũcirenga nĩtũraiguire twĩna kĩeha kĩnene mũno, tondũ ciana citũ nĩciranjĩtie kũingatwo, na mwana nginya nĩarakorwo agĩkũria akĩũria aciari kana agĩtũria hihi no tũkũhota gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo mathĩna nĩmo maya na thirikari ĩno ĩho ya UDA. Koguo ithuĩ tũhana aikari a Ngorika tũrĩ amaku mũno, na nĩtũrahoya thirikari ĩno kĩgĩna kĩu ĩgerie gũcokia, na ĩcokie ona yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩongerera handũ ha kũrenga, nĩguo ciana citũ cihote gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mwana e cukuru atige gũikaraga na hahu atĩ nĩakũingatwo nĩ ũndũ wa mbia. Koguo niĩ ngũhoya thirikari yongerere mbia handũ ha kũrenga, nĩguo tũhana aikari kana tũhana andũ a Kenya tũhote gũthomithia ciana citũ na ciana cihote gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hamanĩta makwa njĩtagwo James Mbogu wa Gakuro kuma gũkũ Ngorika. Nĩndĩrenda kwaria ũhoro wa gĩthomo, tondũ mbeca ici iratwĩkire nĩciarengaregwo, nĩiratũtwara handũ hariku mũno, tondũ mbeca icio nĩirateithagia mũthĩni na kũroneka gĩthomo ta gĩgũthomwo nĩ andũ aya atongu, tondũ andũ arĩa nini rĩ, andũ arĩa matarĩ na hinya matihotaga gũthoma, tondũ mbeca ciao rĩ nĩirarengarengirwo. Koguo ithuĩ tũngĩhoya mbeca icio irarengarengirwo ona mabataire gũkĩria mũndũ ũcio wa thĩ, tondũ twerirwo mũndũ wa thĩ nĩwe ũrokĩrio, no rĩu kũringana na gĩthomo mũndũ ũcio wa thĩ ona ndararũmbũiyo, tondũ maũndũ make no kuongererwo marongererwo. Magoti nĩ maingĩhire mũno, koguo rĩ nĩtũrenda maũndũ macio mothe rĩ ma gĩthomo rĩ marũmbũiyo na mongererwo, nĩguo andũ aya anini mahote gũthiĩ gũthomithia ciana ciao. No rĩu nĩkũroneka kuma haha gũcoka na gũthiĩ na mbere andũ aya anini matirarũmbũiyo, na nĩo maraigĩrĩrwo mũrigo, tondũ gĩthomo nĩgĩokire igũrũ mũno, na ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twathomaga 844 gĩthomo kĩarĩ thĩ na nĩtwahotire gũthoma na mũndũ agĩkinya harĩa hothe agũhota gũkinya. Mau nĩmo makĩrĩ mawoni ma mũingĩ wa gũkũ Ngorika, na no tũgũthiĩ na mbere gũthungũka matũũra-inĩ mangĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mawoni ma mũingĩ megemainie na mendekithia marĩa marĩ kuo ma gwĩka mogarũrũku matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. No kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Ngorika, kaũntĩ ya Nyandarũa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarũa nĩ ũndũ wa woni na uge wa aikari a mwena ũcio, ndeto ĩgĩmaine na gĩthomo. Na nĩ gwanyu mũirũ no akĩigua mathĩna marĩa magũmĩire aciari mũno makĩria arĩa makoragwo mehoketie kũrĩma na nĩgetha makorwo magĩthomithia ciana ciao. Basarĩ yaga nĩ kuga atĩ thĩna ũyũ no ũgũthiĩ na mbere, na hihi tũgĩthiĩ na mbere ka gũcokerere thĩinĩ wa ciũria citũ nĩ ũhoro wĩgiĩ CBC. He kaũndũ kũnjĩraga twĩ kahinda-inĩ ga kũhurũka, ũhoro wĩgiĩ wa CBC ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoywo ĩtige kũgĩa goro atĩ mũciari no nginya mwana atũmwo mũciĩ arathiĩ nduka-inĩ kũgũra indo citiganĩte nĩgetha atware thukuru. Thegio Gĩcimu. Kĩrĩa tũkugaga implementation ya CBC nĩ koretwo ĩkĩgia aciari hanini, tondũ mũciari nĩ kumĩrĩrwo araumĩrĩrwo akerwo mwarimũ etirie kĩna na kĩna na kĩna. Na no tũgerie kuga kũringana o tũrĩinwo ko no kũhoteke gũkamenyeka topic iria tũreka tamu ĩno nĩ ici na nĩ igabatara indo ici na ici na ici na ici, nĩguo mũciari akahota kũmenyithio ihinda rĩagĩrĩire, nĩguo harĩa kuonera mbia akamenya kwĩ indo ici cia cukuru njagĩrĩire kũgũ. No rĩu ũkoraga o hwaĩ-inĩ mũciari ndaramenya nĩkĩ egwĩtio mũthĩ, na ũgakora ti indo iria aroka rĩ available nyingĩ no athire nduka. Koguo nĩ gũgũbatara kũgĩa mũbango mwega na gũkĩ-introduce curriculum ĩno njerũ. Nĩ kwatuĩkĩte nĩ gũkũgĩa na andũ metagwo school managers, nĩo marĩ ma relief principles burden ĩno ya kũrani na kila kĩndũ. Na nginyagia harĩa tũrĩ matirĩ marahota, tũtirĩ tũrahota kũgĩa na school managers arĩa marĩhotaga kũmenya indo iria irendekana kĩ na kĩ, magakombaini kuma irathi ciothe, nĩguo mũciari akahota kwĩrwo ũrĩbataraga indo ici
tamu ino kwoguo nĩ tũĩ no tũkwenderea gũkinyũkia na o ũrĩa tũrathi na mbere nĩ gũgĩcoka kũgĩe na smoothness. Aya itana kũria kĩũria kĩa kuma Nemis kũingĩra thĩinĩ wa Chemis twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Joseph Wachira nĩ ngĩũĩ nĩ wĩharĩirie wega gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte kuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a na uge wa aikaria kũu ndeto yothe ĩgĩmaine na gĩthomo. Wachira. Gathoni nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega kuma mwena ũcio wa studio na muthenya wa umuthi tukirongoreria uhoro wa githomo. Nataka kushirikiana na wakazi hapa. Keno, uniambie utakuja hapa huku ni kwa Inoro TV, labda kama mzazi hivi sasa maneno ya masomo waona ikiendeleaje? Labda majina anaitwa Vincent Zakari. Kwanza kabisa kuna mambo nashindwa kuelewa. Number 1, nasikia kwamba hakutakuwa na pesa za mtihani. Na ninapotazama napoangalia serikali yetu ya Kenya, nasikia walimu wanapiga kelele hakuna capitation kwa mashule. So sasa nashindwa kuelewa ni mpango gani serikali iko nayo ndio iweze kusimamisha elimu katika nchi yetu ya Kenya. Imekuwa shida mingi kwa watu wengi sababu wasasi hatuelewi nchi inaenda wapi, serikali inaenda wapi katika sekta za masomo. Na mnajua masomo ni ya muhimu katika ulimwengu wa sasa sababu watu wanapokuwa na elimu itakuwa rahisi kutoa ujinga na kutakuwa na mambo mingi katika society ambao tunaishi. Lakini ukiangalia serikali, watu kama 3 4 hivi wanaenda wanaketi wanaamulia wananchi over 50,000 kwamba tunataka tuende hivi na sisi tunakuwa innocent. Baadaye tunakuja kusikia hakuna hii mara wanatupadirisha kutoka hapa wanaenda hii site. Tafadhali naomba serikali muwe na msimamo, muweke wasasi vizuri na tuwe na msimamo katika sekta za elimu ni Kenya yetu, ndipo tuweze kuendelea na njia mzuri. Asante. Jigwe kuma kure muciari ungi haha na no mutwarithia wa nduthi tauni ino yake no maoni maku iguru rigi mutaratara wa mathomo kwa ihinda riri. Njĩtagwo Mwaura ndĩ mũtwarithia wa nduthi gũkũ thĩinĩ wa Keno Murang'a County na nĩ ndĩramakio nĩ ũrĩa sekta ya gĩthomo ĩrathiĩ. Ũgathiĩ ũgakona nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjacenjagia, ũkona mara tũrarĩ na CBC rĩu twĩ na CBE na rĩu tũrĩ aciari na hamwe na ciana citũ nĩ tũraigua tũgĩtukanĩrwo tũkarigwo kaĩ thirikari ĩtwerekeirie nakũ. Na rĩu ningĩ tũgacoka tũkona ũndũ ũngĩ wa gũkorwo atĩ ciana mbeca iria igagĩrwo nĩ thirikari nĩ iraga kũmakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kono njũrie thirikari ĩrore sekta ya gĩthomo tondũ sekta ya gĩthomo nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nigatho ndikiririe na muikari ungi na no muciari na njira nguhi wi mwekwe kwa Inoro TV horo wa mathomo guku bururi-ini wa njiti na marĩtwa. Thengio mũno njĩtagwo Lucas na ndemuciari wa mbere nĩ kwa makatumakĩte nĩ tondũ ũguo president arakinya hĩndĩ akagarũra ũhoro wa mathomo tũkayũria atĩrĩrĩ karĩ gĩthomo gĩa tũhũ hihi arenda kũnina kana nĩ atĩa. Nĩ tũraigua nginya ũhoro wa university nĩ arathi anambere na kũnina nginya mbeca. Tũkayũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta mwananchi wa kawaida nĩ tũkũhota hihi gũthomithia ciana citũ tondu okira no kugarura tiukana ni kuri arenda handu egutigira kanyamo gake muhuko. So twina kihakene muno. Maoni ma aikari kuma tauni-ini ya Keno Gathoni wa Njihia tabarĩra ya uge wa Inoro TV gucokerie mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno makiria Wachira kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa Keno na mũiro nĩ wakĩigua ũrĩa aciari maragĩteta ũhoro wĩgiĩ ngarama ya gĩthomo gũkorwo yongererekete na njĩra nene. No he kĩũria ngũkũragia, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩraugire atĩ rĩu nĩ megũtiga na mũtaratara wa NEMIS wa kwandĩkithia arutwo na ũrĩa warugũririo mwaka wa 2018 nĩ president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Rĩu marenda mũbango ũngĩ wa KEMIS na marauga atĩ Kenya yothe aciari gĩcunjĩ kĩa 90% mena thimũ cia smartphone tondu mũtambo ũyũ ũrĩa andĩkithagia mwana waku kũhĩtũkĩra thimũ. Kwanyu kũhana atĩa nĩ mũkĩrĩte? Thengio. Ngwĩciria mĩtambo ĩno nĩ ĩraingĩha mũno tondu tene tugaga kwagĩa na national kwarĩ kũgĩa mũtambo ũmwe atĩ waciarwo nginya rĩrĩa Ngai agakũhurũkia thĩ ĩno
ukugĩa na unique number na nĩyo ĩrĩkĩhũthagĩrwo kũndũ guo no rĩu tũraikara o hĩndĩ ũgathianga nĩ health nĩ kwandĩkithia mũtambo mwerũ ũgathi mwena ũyũ ũngĩ nĩ kwandĩkithia mũtambo mwerũ rĩu nĩ irathi ikarehe thĩna tondũ ona tũtiĩkaga system wega kũmĩrani atĩ ũndũ ĩkũrani parallel tũkagĩa na system igĩrĩ nginya ĩno ĩngĩ ĩgapiki no rĩu kĩrĩa tũngĩũria aciari matira involve tondũ public participation nĩ kĩndũ gĩa bata gĩa kũrehe stakeholders yothe hamwe na nĩho harĩa tũrona hena gap tondũ aciari matiramenya o roro yao he CBC ĩno nĩ ĩrĩkũ to na matirĩ metwo handũ makerwo kuma ũmũthĩ tũrenda mwĩkage ABCD koguo no ĩkorwo ĩ mĩbango mĩega ya gũkĩgĩa na system no nĩ twagĩrĩire kũmenya tofauti ya system ĩno ĩroka na ĩno ĩrarehe ũtiganu ũrĩkũ koguo public participation o ta ũrĩa twĩkaga nginya finance bill nginya iria ingĩ tũtarorete out program ngwĩciria hau nĩho haragĩa na ithenya no urakora nginyagia thirikari ikaga kuhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩrauga atĩ aciari gĩcunjĩ kĩa 90% nĩ mena ũhoti wa kwandĩkithia arutwo ao nĩ tuge ta kũrĩa rĩngĩ kwanyu ũhoro wĩgiĩ nĩ aciari igana mena thimũ cia smartphone kũringana na ũrĩa nyonete ona tũkĩheana basarĩ tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũkĩheana nĩ twageretie system ya kũhũthĩra mĩtambo andũ kũihũragĩria mĩciĩ-inĩ yao mũndũ at the comfort ya nyũmba na tuonire tarĩ around 10% marahota kũihũrĩria mĩciĩ aya angĩ othe no nginya maumĩre mũthenya ũrĩa tũretana magoka handũ hamwe magateithio kũihũria fomu koguo no tuge aciari hihi makĩrĩ na thimũ no mĩhũthĩrĩre rĩ nĩyo ĩrabatara andũ magĩtrainwo ũhoro wĩgiĩ app atĩ mũciari kaingĩraga app ũkona maũndũ mothe megiĩ mũrutwo waku ũrĩa aragĩka na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte gũkũ kwa Inooro TV tũthiĩte na mbere wega na mũirũ kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria hihi na thikũ ũrĩa kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ mahana kwĩna ũnyihu mũno especially wa arutani aya a JSS na ũhoro wĩgiĩ CBC na ũndũ ũcio nĩ nyonire na mũrata wakwa nĩ ahutirie ũrakora cukuru nyingĩ arimũ aingĩ arĩa makoretwo kuo nĩ arts arimũ aya rĩu nĩo marerwo mathomithie science na matitrainĩtwo gũthomithia science mathomeire gũthomithia arts koguo hena gap nene na ona university citũ rĩu nĩ igũbatara cifocus mũno gũtrain arimũ aingĩ a sciences nĩguo tũhote kũhinga gap ĩyo no ũritũ ũrĩa ũkĩrĩho thĩinĩ wa pathway cia arutwo aya ũhoro wĩgiĩ thukuru iria cikuoya njĩra ya STEM na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũrona ta gũgũkorwo na gĩthagathago kana gũtukanĩrwo kwa gũcagũrwo kana nĩ thukuru irĩkũ cigũcagũrwo gũkorwo cikĩoya njĩra ici citiganĩte twĩna challenge tondũ nginya thaa ici tũtigĩtie nĩ ta mĩeri ĩigana ũna ĩtatũ ũguo nĩguo ciana ciambie gũcagũra cukuru na kũrĩa igũthi na gũtirĩ kũramenyeka wega nĩ cukuru irĩkũ cikuoya STEM nĩ cukuru irĩkũ iroya arts nĩ irĩkũ iroya social sciences na wathiĩ mũno kwĩna indo nyingĩ irendekana ko cukuru nĩ iroya STEM no nginya ĩkorwo na laboratory njega na kwĩ gadgets magĩrĩire kũgũra cia robotics na ũngĩka survey yaku nĩ ũgũkora cukuru nyingĩ itirĩ na equipment ici na itirĩ ready wa kerĩ nĩ kũrabatara arimũ gũtukanio tondũ nĩ ũgũkora twathiĩ cukuru ĩmwe ĩkaga STEM rĩ nĩ kũmini arimũ arĩa mekũu a social sciences na sports rĩ magĩrĩire kũredeploy cukuru irĩkũ iria ikuoya pathway ĩyo tũtirĩ tũrambia gwĩka ũguo koguo nĩ ũndũ wagĩrĩire gũikarĩrwo thĩ tene nĩguo tũtikahane transition rĩrĩa ĩrakinya nĩrĩo tũrateng'era na thaa ici hakĩrĩ mahinda maiganu ta mĩeri 5-6 ya kũhota
kũreorganize cukuru ici. Hai tukuthi na mbere nawe Muiru mwena uyu wa studio no kwa ndagika ino murori wa Inooro TV njitikiria twambe tuthie mwena uria ungi wa studio kuri Gathoni oro undu mwena ageni aria akiri nao athie na mbere na gugitumenyithia ndereti ino yothe ikigie githomo na haria tungikinya ati githomo na muciari oro undu mwena arutwo othe ni maiganira. Gathoni mwena waku? Thengio muno gicimo na ngwambiriria nawe Dan na tukwambiriria ha hegi gucenjia mutambo wa kwandikithia arutwo kuma NEMIS guthie KEMIS. Wa mbere fata wa data ya arutwo kuri thirikari niki? Thengio muno Gathoni ni kiuria kiu tondu he fata muno wa data. Nondu wa mbere data iteithagia ni uhoro wa nginya maundu megie allocation ya resources. Kana nigetha thirikari ikahota kumenya atiriri ni ciana kana ciana igaikanite atia bururi-ini na mbeca igutwarwo na njira iriku. Ucio ni undu umwe wa mbere. Undu wa keri ni ati data ningi ni iteithagia kuhota kufuatirira progress ya mwana. Ni tukoretwo na kihinda Gathoni tukoretwo muno gwakinya ni hindi ya ithurano ukaigua anga mundu muna ndathomire mundu muna ndathire cukuru na riu data ino ni iteithagia na nikio mutambo wa NEMIS kana ria kwarehirwo mutambo wa NEMIS ni mutambo wari mwega muno tondu ni mutambo wari riu wa uhote ukaheo namba ukuhota guthie nayo nginya hari ukarikiriria system ya githomo. Undu ucio ungi ni undu wigie policy formulation kana kuhota guthondeka mawatho kana ikiro fulani ciegie githomo ni wina riria wina namba uria ihana ciana cihana na oko ni ciana kuna cira affectwo ni undu no kana ciana kundu kuna itiraithie cukuru na kiwango fulani gwi kungi ciana ni irathie cukuru muno mukenda kumenya atiri niki riu data yo ni iteithagia muno na nikio kugia na mutambo ni undu mwega no ndiwe kana twariririe riu horo wa kuma riu mutambo guthi mutambo ungi no kwaria ma mutambo neke twitikanirie ta nyitite mithe-ini wa githomo mutambo wa kurora maundu ma data ni mutambo mwega. Harari na fata wa gucenjia kuma NEMIS guthie KEMIS? Ndigwiciria he fata na gwiciria undu uria uragirwo wekwo ni gwika kindu itagwo improvement tondu mutambo gutiri mutambo tondu ni ndikiri na kauge kanini ka kegia IT mutambo no nginya ugakorwo na kindu gitagwo kana no ugucio hanini o accommodate uingiririe maundu uhote kunyita maundu maigana na ndarora maundu maria maratuma mutambo uyu cenjio ni tondu mutambo uratuika riu uyu mweru ni ukuhota nginya gwika data analysis ukahota bring data yo na visualization na njira njega no ndu ringiuga ni ati mutambo ucio nduragirwo cenjio no ucio tu uike atia uimprove kana uthondeke wagagiririo tondu riria riu waigua na ni kaundu tuonete muno na thirikari no ndikwenda kwaria gutuike ni ndaria uru no ni kaundu tuonete muno o waikara uguo ukaigua ni urenda gucenjia kindu no gacenjia nginya ritwa nigetha kionekane ni kindu kiracenjio na tau mutambo uratuika ni ugucenjio no gucenjio na milioni 300 na ni mbeca Gathoni tutikariganirwo na muingi ndukariganwo mbeca ici itire budget-ini riu ni turenda kumenya cikumako ucio ni undu wa fata muno no ndigwiciria Gathoni ni hai na fata wa gucenjia kiria twagirwo gwika ni ku improve no ona uyu ona ni witwo KEMIS ona ni witwo Kenya NEMIS kana witwo atia mutambo ucio no nginya uricenjio tondu maundu mathiaga makigaruka no nginya urithie ugikagwo kindu gitagwo improvement kuongererwo maundu haha na haria uguo ti fata wa gucenjia reke twike improvements na ni njui gwika improvements ni koragwo na thogora withi kwi guthondeka mutambo mweru. Bwana Muna ni nyu murahuthira mutambo uyu wa mbere uyu tukoretwo tukihuthira wa NEMIS ni mathenya mariku urari naguo nigetha gukinyirire thirikari ni irauga ni kwenda kucenjia? Gathoni ndiria kuratwikire NEMIS ni gucenjia na riria tukwari horo wa NEMIS turari atiriri irarugamirira National Education Management Information System. Ino na wero kari ni Kenya Education Management Information System. Uguo no ritwa national tweheria twekira Kenya. No gataka ngarumirira ngoria niki gya gituma ningi ugitwike ni ugwikwo maundu maingi uguo no rami ko understand uyu ni ugu capture kuma ECD mwana aigira kirathi ECD
oka comprehensive school kana primary oke junior secondary university ginya immigration no hata gutrace uria athiete tugakiuga hau ni hega no ngiuga bwana maigua mukono uyu urandikira wakinya primary ningi arathia no arathiana no ngucihe undu reka gura karabata ko nigetha ru hote gu capture wega and I think from university ngucihe ndurakinya na kugugu ndurakinya university uguo ni kiogera to mahi ugitwike ukwanjiria kiria ECD ugithi primary je secondary university na ona horo wa immigration na juge point ile ya bata muno hau ni ati uguo tuthia tukaigua mundu na nda qualified ona tondu wa vicina ucio no ukorwo ri undu muthu wa ukorwo ati ni kuhota gutrace wewe uma ECD wathire kuna no ru twina challenge ile iho right now ni ati ni urakora mwarimu ni afidi data ya arutwo aria enao igacoka ikavanish no cio ni undu wino watu munene no rarehe a lot of speculation ati ciana citu ciehera itondu riria data yehera ya ciana namba ya ciana ri kuramini capitation ndi gukaru ya namba iria mbeca iria ciagirire guka nundu wa cia nigetha ihote gukitira mabata ma arutwo right now ni kira igiuga ona mutambo ono ukiroragwo no kiimprove ni urore mundu rugatwiki ati data iria ingirio ni rathie ka highlight already gacoke kaga yathi ucio ni thina urari we hold right now is good I say as we are here as we talk here ni heno horo ucio wa gukorwo ati data ni ingirio no igacoka ukona ya arutwo the kana dikekana hi ni horo ucio wa gukorwo mitambo igikarabatwo kana niki no ni horo wi hote ni urathie ugakora ukaigua rimu magikwira ni turekirite data cigana ona na ugakora ni ciamba kuvanish na hihi gugikwo mogaruruku maya arutani ni makoretwo makinyita itemi kana ona inyu murakibigwiriire o mohoro-ini reke njuguru murutani uria wi kirathiri to thuti murutani hokagira uriri ni rwikira data eno agikara thi na mundu wake wa IT kana ko ni kiri wa IT agikira riu igicoka twike ni aga no iguo riko ki affect thukuru wake tondu capitation iguka ALS uria na ndire igu handu igitwikite ni ongerera igitwike ni arehe more number of the students hiti ciothe no gutwika amwe ni maga ugo ko ina ciuria igako ina ciuria ciganona inyu mungiendekithia atia muri tarutani ni ngiuga mutambo ni ugikwo ni ukarabatwo kana ni ugithondekwo uria wagirire no horo wigie data protection kugitira data tondu no jeopardize maundu maingi muno igitwika taru thukuru na ne ate ciana 200 na capitation ndiguka ina mbeca icio mwana ucio mbeca iria ciagire guka nigetha ihote kumurugamirira ri ikarutwo kuri mwarimu uria mwene kana ona muciari akaruta mbeca icio thank you muno bwana Munana ngatho mwiroreri ni undu wa guthii na mbere na guikarania na ithuĩ twambe twikirie ni turacokereria ino ni tabarira ya uge wako. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana.
Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Afida IECC gwikia ngono gavana Natembeya thutha wa kuhithukira mucii wake. There are those, if you are governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom and association. Atongoria a mung'ethaniro gukirira thirikari makiugera huthira icoka ciayo kumagagia. Arutani guteta ni gutitika murigo wa gutereba mathukuru kumana na wagi wa mbeca. Ithu tukarora wira uria muturuteire tutikarora ati we urenda giti giki kana giki tukarora wira uria turuteire. Engineer town fara icio contractor ari site jamani ona kono we ni kweherera ungehera kana ungiamba guikara hau wira urutike. Na muingi wa Kinangop Nyandarua gukenera tafarira cia ukuria matura-ini mao. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na doka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway-ini no yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,100 ria 95 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ni twacokereria mwiroreri tugakonyita ugeni itene-ini ria muthia ria tabarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi tukereriria ciĩgie githomo turi na anyiti itemi matiganite aria mari guku thiini wa studio na tugicokereria twariririe uhoro wigie arutani na
tukwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mabataro ma mũrutani nĩ ũgũtũtarĩria bwana Muno gatwĩra ona mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩcoka kwarĩrĩria ũhoro wa CBA ĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrutani arabatarania makorwo makĩrũmbũiyo? Nĩ ngatho Gathoni, ngwenda kuga wa mbere no nyende kuga mũrutani nĩ ekwenda ngwatanĩro njega mũno na mũciari na andũ arĩa angĩ na community andũ othe ona nginya na ciana tondu githomo giki nĩ ta nyũngũ ĩrĩa ĩhagĩragwo ya mahiga matatũ na mũrutani ndangĩhota kũrũnga gĩthomo wiki. Kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ andũ kũiguana na kũmenya bata wa gĩthomo na nĩgetha andũ mahote gũteithania. No rĩrĩa mũrutani angĩthiĩ akorage nĩ atiganĩirio nĩ andũ kana ona hiyo na aciari ũkona rĩngĩ nĩ mbara menayo, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ na mũndũ ũcoka kũgĩa na thĩna nĩ mwana. For instance, tarĩu aciari no metwo nĩ mũrutani ũgathiĩ ũkona especially aciari arũme tingĩ materagia mabata mao nĩgetha mathiĩ thukuru makamenye ũrĩa ciana irathoma kana metwo nĩ mũrutani nĩgetha marĩrĩrie maũndũ maigana ũna mathiaga. Kaingĩ matũmaga aciari atumia na kaingĩ na matua marĩa mangĩthiĩ matuo kũrĩa rĩ we mũndũ ũmwe woka wareherwo kaigua gũtuo kũngĩtuirwo no nĩ uma na representative kũu. Tarĩu nĩ njũĩ incident ĩmwe mũrutani anakorwo akona aciari matiroka akahenania nĩ arenda kwendia ploti ĩmwe ya mũgũnda handũ gakona-inĩ no hĩndĩ ĩyo aciari arũme nĩ monekire nĩgetha moke magitĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũ no literally mũndũ heritage ũcio ti mũgũnda endaga kwendia endaga gũthondeka propaganda gĩa gũtũma andũ mo ũkeuria atĩrĩrĩ andũ moka nĩ ũndũ wa mũgũnda wa thukuru na mwana nĩ gũtuĩka ndirakiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna batari nĩkĩ kĩgĩrĩire gũtũma mũndũ atĩrie mabata make nĩgetha oke agitĩre githĩ mwana. Ũguo no nyende kũria ũgakorwo hena ngwatanĩro njega ya arutani na aciari na makaria na ũndũ marenda gũteithia mwana. Njoke njuge rĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩthomo tũkauga mathĩna maya na marĩa mangĩ. Tarĩu ũngĩrora ũrĩa tũraigua kwao nĩ ta University ya Nairobi ũkaigua ĩ ũgwati-inĩ ĩna mathĩna. Nĩ tũraiguire Eldoret nĩ tũronire arutani a university makĩbutwo arutani aingĩ mũno menye mũndũ ũcio gĩthomo kĩrĩa athomete na agacoka agatuĩka rĩu nĩ gwakinya handũ nĩ ainũkĩra ciana ciake ataramenya ona ekũrora nako. Nĩ kwagĩrĩire kũrorwo na njĩra ya ikinyi tũtige kuona gĩthomo ta gũtarĩ na mwĩhoko tondũ rĩrĩa tũngĩgwa tarĩ university andũ matũrĩte mũndũ wanathiĩ university ya Nairobi nĩona mũndũ ũcio ena mwĩtĩo wa kuga niĩ ndarĩ Nairobi University no ũgacoka ũkaigua rĩu ĩ ũgwati-inĩ nĩ wa gũkorwo maũndũ matiramenyeka ũrĩa gũgũikara. So no nyende kuga tugerie kucenjia na mũndũ wothe wĩna position na ithuothe ona kũhoya tũrore bũrũri ũhoro wa gĩthomo ũgũikara atĩa. Njoke ngĩcokeru harĩ ũgĩtiriha ũhoro wa mũico okay ngĩtirihe na kuga CBA ĩyo twagweta nĩ agĩrĩirwo kũrwo kĩarĩrĩrio kuma mweri ũyũ nĩgetha mwarimũ akĩheo kĩrĩa agĩrĩire kuongererwo thutha wa mĩaka ĩna tondũ ona CBA ĩrĩa tũrarĩ nayo hau mbere ndĩongereirwo kĩndũ tondũ twamenyete tũmĩte COVID tũgĩtĩkanĩria gũtirĩ ĩgũkorwo ĩtarĩ na increment arimũ makirĩrĩrie nginya rĩrĩa CBA ĩno no ĩgũka nĩgetha makĩongererwo. Tarĩu warora ta ithuĩ tũtaragwo tũgĩa Kiambu no warora tarĩu house allowance ireheagwo arimũ a Kiambu na ireheagwo a Nairobi no ũngĩkinya harĩa ũthĩrwo ĩ Kiambu ũngĩrora kĩrĩa mwarimũ aheagwo atĩ nĩ house allowance ucoke ũkompare mwena ũyũ ũngĩ makoragwo matiganĩte na ngiri ta 20 no mwarimũ ũcio hau thĩrũ ndarĩ handũ angĩona nyũmba ya 6,000 iria aheagwo atĩ nĩgetha ikare. Ĩni maũndũ maingĩ mũno no rĩu tondũ wa time nĩ ngatho mũno na nĩgetha tũhe bwana Dan kahinda no gũtirĩ ho gũkorwo gĩtirĩ no tirihe na gũtwĩra hihi thirikari hĩndĩ ĩrĩa ĩrabanga mĩbango ĩgiĩ gĩthomo nĩ koragwo ĩkĩbanga mĩbango ya ihinda iraya kana kaingĩ tuonaga maũndũ ma gĩthomo macenjagia o ũrĩa thirikari iraingĩra. Nĩguo gũkoretwo na kaũndũ kau ka gĩthomo gũcenjagio kana tũndũ twĩgiĩ gĩthomo mogarũrũku gwĩkwo o thirikari yaingĩra
na kiria gikoretwo gigikwo ni ati thirikari nyingi tondu thirikari gitongoragio ni wanasiasa kiria mekaga ri ni mageragia gucenjia maundu nigetha monanie ni tureka better kana ni tureka wega kuri thirikari iria irari ho kana ni makigeria go prove a point kuonania undu no reke njuge motungata mau maria twitaga essential services Gathoni ni motungata matagirwo guthakwo namo na njira eno na ni magirwo magakorwo na kindu gitagwo continuity ona thirikari ino yauma thirikari ingiuke motungata mau kuri muingi magirwo gukorwo na continuity na njira eno ati ona thirikari ino yauma ino ingigiuka ni tondu kiria gikite ri Gathoni reke ngwete ongirikiria ri githomo ri ni kindu kiagirwo gukorwo gigiterefwo ni ataaramu noti wanasiasa excuse me na ataaramu aya riria maratereba oko ni tondu wa githomo ataaramu maticenjagia wanasiasa ni mecenjagia na tamu ciahetuka no ataaramu maticenjagia na nikio wonaga ati ona oko ni ta president ona Ruto ni ekire uguo aingira ni appointire commission iria yathire gwika uthuthuria na uria maundu maikarite githomo na ikirehe kindu gitao presidential working party report na yoka riu thina ni ati na kaingi bururi uyu niguo gwikikaga Gathoni report yo yoka thirikari ya roro gwe ona haha tita iraingira na wega ndiratuma tuikare wega tuikare ikageriria kugarura maundu haha no riu ri magaturehera report ithuĩ ta muingi na njira ya ati ti ithuĩ turaneire ataaramu no umani ati angikorwo ataaramu aya nio makoretwo makirora report ici na makarora maundu megie githomo ndiko ruko gwakona na continuity na githomo gitiagirwo gucenjio na thirikari ira ingira. Thengio muno Dan Maigwana uyu ni afitha kuma kuria kwa elimu bora working group na ningi no tumana Michael muna uyu ni afitha murugamiriri wa gicigo gia Central kuria kanjo-ini nene ya ngwataniro ya arutani ya NAT reke kwa hinda riri nyambe gutware mukiro uria ungi wa studio kuri Gicimo. Nĩ ngatho Gathoni na ndĩrakĩona nĩ kũrĩkĩrĩria tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũirũ mwena ũyũ wa studio tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩtie tũbatiĩ kuoya makinya marĩkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ kĩagĩrĩra. Thengio Gĩcimu ta ũrĩa mũrata wakwa auga atĩ wa mbere no nginya gĩthomo gĩtongorio nĩ ataaramu na gũkagĩa na kwaranĩria na njuge ta kaunti itũ ya Nyandarua twĩna mũnyaka mũno tondũ tũtongoragio nĩ gavana mwarimũ etagwo gavana Badilisha na nĩ ndagĩtarĩ wa gĩthomo kwoguo nĩkĩo ũrona nĩ tũrahota gũkinyũkia wega mwena wa gĩthomo na njuge nĩ arateithirie tũragĩa university ya mbere Nyandarua na kothi iria turenda kuofa ni muno ni cia uhoro uyu wa githomo giki kieru gia CBC na nikio turaofa Bachelor of Education in Physical Education ya keri ni early childhood to ni turona hau hena gap na aria me cukuru ni tukumuria mu apply guka Nyandarua University to niwe gukorwo igitongoria uhoro wa githomo giki kieru na ngĩtiriha nĩ ngwenda kũmwĩtĩra marathon twĩnayo mweri ũyũ ũroka mweri 15 ĩretwo Rĩko Borosat Marathon na nĩyo marathon ya mbere yambagia Equator zero latitude kwoguo karibuni huko kwetu county na thengio zero latitude ndikane ngũkĩririkana thengio mũno Mũirũ nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio cia Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto witũ ngwĩhoka nĩ twacira ona nginya kwĩ mwĩroreri nĩ twakorwo tũgĩcira maũndũ ma bata marĩa marakũhutia na mũno makĩria thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo tũgũkinyia hau tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra ũririkane nĩ tabarĩra ĩkoragwo kuo kuma kĩambĩrĩria kana wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 7 tarĩu mũthenya wa rũciũ mũgakorwo na mũcoki na wa boy kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ngatho cia mwanya mwĩroreri-inĩ na niĩ ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Gathoni wa Njĩhĩ.